ngeithi nyingi rucini rwa muthi ni muthenya wa keri mweri wa gatatu mwaka wa 2017 ni ngeithi nyingi kuma Inoro TV ni tabarira ya kimuri haha niho tumurikaga maria maraire maria matindite na maria meguka na oturia tumuriraga haha niho turutaga muigua na mahira ni tamutaratara na jamba ya wira nawe smart muno wengi muno otakumurika kimuri kumurika muthenya wa umuthi turoiga ni devolution at best tondu twina governor his excellency Muthuriti William Kabogo no twende ugeithia athikiriria Inoro ni kwenda kumugeithia inyuothe na muno ndikiuge muthenya ni muthenya mwega na ni wega Inoro gutirehagira maundu maria me bururi-ini. At the same time ndigitume ndumĩrĩri cia rambirambi kuri andu a Nyeri na family ya governor Gachagua ni undu wa gututiga tondu speaker akiri haha andu a Nyeri tukimera twi hamwe nao na mwathani arohurukia roho yake andu hega. Thank you. Twina speaker Mwangi Mugo ni speaker wa Nyeri County, poreni sana ta assembly ya kuria Nyeri. Thank you. Na kuri family ya governor Nderitu Gachagua ni juno gitugine mwekioyo gutuma ndumĩrĩri cia macakaya ucoke ugeithie andu aria marerorera Inoro TV ili watabarira ya kimuri. Thank you bwana Nderitu. Ngwamba kuoya mweke ngeithie athikĩrĩria othe a Inoro TV ona hamwe na ikari akuria gwitu Nyeri. Wakeri njoke ngioe kamweke gaka gutuma rambirambi especially kuri family ya His Excellency Nderitu Gachagua, governor wa mbere wa Nyeri, na ngimenyithia andu ati mwiri wake ni ukinyire kuma Ruraya. Ukinyire thaa cigana? Ukinyire kindu thaa 11:30 ni tuma kuo twetereire tukumite kuria gwitu thaa 7 twa receive kuria airport twacoka twathie twamuhurukia kuria Lee Funeral Home kuria mwiri ucio guikara nginya muthenya wa Jumatatu riria na nirio gwakona mathiko gwake mucii witagwo Hiriga Gorano location ward yetagwo Ruguru thiini wa Mathira West sub county. Na mathiko mahi niguo tutanathie na mbere tutono itwahota kuremwo ni gucoka na kau mathiko ni ma states kana county government iranyitana na national government na family kana kurathia in fact thirikari ya national ni nyitanire muno na thirikari ya county na family na andu othe a Nyeri. Sectors ciothe thiini wa county ya Nyeri ni ikoretwo ire involved hari gutayarisha ona hakiri kuomboreza hamwe na family. Ona korwo na kiuria tukiuririe kana niki tutanona mwiri wa governor Nderitu Gachagua oigereirwo federa ona korwo ti ya bururi ona korwo ni ya county. Ona muheshimiwa Kabogo His Excellency riria arugamire kuheana rambirambi ciake ucio niguo undu uria oigire wa mbere onire na gwiciria ni hakugite mahitia no tugikinya Lee Funeral Home mahitia macio ni marekebishirwo ithanduku ria governor riaigirerwo federa uria riagiriire tondu ni mutongoria urakuire in office in fact muheshimiwa Kabogo agutwiraga atiriri ona muthigari wa AP agetukua ari wira-ini aigagirwo federa koguo niho ima na mahitia no ni marekebishirwo na niguria na niguhoya nginya andu aitu a protocol county level na national level maundu macio maundu tu tuoneka tatu nini no ni tusendaga the wrong message uguo nigumoria onao mamenye wira wao those kind of breaches tiagirire. Ningi twina ndungu wa inaina ndatigirire we gikundi giki na giki no wega riu uge ndungu wa inaina riu areka atia no kigeithie aria marerorera Inoro TV tabarira ya kimuri. Thengi muno station ya Inoro ni kuhe mwanya wa uka kwaria na andu a Kenya na ndimageithie haria mari o hamwe na thikiriria nyu ningi muri thikiriria kuma kundu kuingi no riu Kenya ni yanenehire andu maragia rudiomi ono makigwa kuo gwenda kugeithia andu othe a Kenya handu hothe mari na on behalf ya civil society organizations tutume our condolences kuri family ya Gachagua Governor Gachagua na andu a Nyeri na muno makiria hari ndu mwe tungenda ku emphasize governor
athurĩtwo nĩ mũingĩ na akaheo mwathanĩre wake nĩ gatiba ya Kenya kuma kĩambĩrĩria gacunjĩ ka mbere ga gatiba ya Kenya nĩ gatheretie mũno ũhoro wa gavana na koguo hĩndĩ ciothe gavana akoyagwo mũtongoria ũra exercise sovereign will ya andũ ya arĩa mamũthurĩte koguo tũtiagĩrĩire kũhũthagia kuonaga gavana tarĩ mũndũ ũngĩ wa gĩcagi na hau ũguo nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩire wa kanjũ kana kĩ nĩ twagĩrĩire gũthoma gatiba gaitũ wega na tũkamenye wega na tuone gavana nũ he bata mũno ũhoro ũcio koguo nĩ tuonaga tarĩ itherũ ĩrĩkoretwo rĩho ũrĩa thirikari cia kaunti ciroywo na governors ũrĩa maroywo thirikari ya kaunti nĩ thirikari ĩthondeketwo nĩ andũ a Kenya na ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba na kũmĩeheria hau ĩrĩ no mũthire referendum gwatuĩka gavana matige kuoyagwo tarĩ itherũ tondũ itherũ rĩu tũcokete kuona atĩ andũ makĩoera gavana tarĩ mĩa ũrĩa twakoragwo na mĩa ũgakĩona itherũ rĩingĩ inene na kwa kuerera atĩ ĩyo nĩ thirikari nyinyi ya kaunti gĩtĩ gĩkĩ tũtigũtigĩtie ũguo ũtheri gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩa Senator Wangari nominated Senator Wangari Martha Wangari wa kuma kũrĩa Naikuru tondũ kwĩna cira ũkoretwo kuo mũnene mũno atĩ Senate ĩtuĩkĩte ya kũhanaga ta ĩrenda kũherithia magavana atĩ maiguaga assembly nĩoria kĩũria gavana makamenya ũyũ nĩ client tũgũka twĩtie kanyamũ kana tũmũthitange na ndiũĩ kana gavana William Kabogo relationship yanyu gatagatĩ-inĩ ka magavana na Senate nĩ ĩkoretwo ĩ njega o tũgĩtanyaga Martha Wangari ingiuga nĩ njaga gũkorwo ngĩaria maheni tondũ generally yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njega mangĩhũthĩra katiba ũrĩa yandĩkĩtwo no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna ngucanio nene mũno kuma kũrĩa kĩambĩrĩria ũgakora hena wũirano nĩ kũririkana mbere warĩ ũhoro wa nũ ũrĩa aragia mbere na makĩhĩtũkia watho ũretwo pecking order wakuga mũmbunge nĩwe ũrĩa aria mũthia rĩu nĩ mbunge national ũgakora Senate nayo nĩ ĩrambucania ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora magavana ona mũthenya ũngĩ nĩ ũkuona marahĩtũkirie mbeca cia gũkaga rĩu kũrora ũrĩa kũrekwo iria iraregirwo nĩ National Assembly ũgacoka ũgakora nyamũ ta kamĩtĩ ciao ici ciroraga audit ĩta PAC ũkwapia maita matatũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe no kaigua threats nyingĩ mũno thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno no nginya ĩthiĩ kasa ĩno no nginya ĩthiĩ kasa na finally ĩgathiĩ kasa no arora maũndũ marĩa merwo matwarwo kasa tarĩu niĩ kuga Kabogo arorwo impressed yaheanirwo atĩa kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa thoko kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩoro gĩa kanjũ gavana angĩmenya atĩa nginya rĩrĩa itũ rĩrĩa akaunti cigwĩkwo nĩ management menye na njigue nĩ kwaheanwo impressed etagwo nĩ kwaheanwo nyandĩkĩre accounting officer ndĩmũrie what is this and what are you doing about it ndingĩenda kũigua gũkahana ũrĩngĩ take action no rĩu kuga atĩ niĩ ngatunguzwo nĩ kasa nĩ ũndũ wa atĩ impress rĩ nĩ ũkũmenya ministry cia national government nĩ cigana ciena impression na kuma 1963 nĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũmũthĩ rĩa tũgũthitanga mũgathe president atĩ tondũ ministry of foreign affairs ndĩhotete gũkiria ũhoro wĩgiĩ impress itanacoka kũrĩ Michael Njengari hĩndĩ tũndĩragwo atĩ nĩ mũhakaga Senate atĩ hena gavana wĩrĩga kũhaka kamĩtĩ icio cia Senate milioni 18 kerwo ũtũhe mbia ka tũgũthitanga ũrĩa ingiuga rĩ nĩ wega gũtuĩka carefully niĩ ndirĩ ndahaka Senate wanetio no ũhoro ũcio nĩ wĩkaga atĩa mũhuhu ũcio nĩ ũkũwĩigua tondũ andũ othe ti araika my friend andũ othe ti araika na nĩ ũkuona na niĩ nĩkĩo ndĩrerire Wabukara tiga kũdirectwo niĩ mĩrango ya gwitũ Kĩambu nĩ mĩhingũre ũka ũrore kĩrĩa ũrenda kũrora no rĩrĩ ũririkane tũrĩ aingĩ mũno magavana tũrĩ aingĩ mũno maminista gĩko gĩa thirikari na mathabu ma thirikari nĩ kĩingĩ mũno tiga kũdirectwo rora kũu kũngĩ rore nĩ kĩgĩkĩ ũgakora harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwaria ũndũ wĩgiĩ gavana Kabogo auga thĩinĩ wa cira wa gavana wa Embu gavana wa Bondo nĩ mwamenya gũkorwo na macira maingĩ mũno igoti high court ya Kenya nĩ yatheririe na ĩgĩtheria wega mũno
ikiuga atiriri kungigakinya governor niegwitwo mbere ya kamiti ya bunge kana ya senate kana haria hangi no nginya hakorwo hari gitumi kia mwanya extraordinary circumstances that's the only rule ya igoti tondu waki no gukorirwo governor we personally as a person niwe wandikire a document na agisaina na akiauthorize uguo koguo governor mahitia maria moneka makorwo ni governor we mwe akorwo we niwe na to mwe mwenye niwe wandikire there is an existing document na ni hari thini wa katiba ya Kenya I think at article 132 governor dagi issue order na kiria na kanua it has to be in writing even the president ginya constitution ya Kenya ni yugite ginya president dangihurira mundu thimu amwire ndirenda wikio no it has to be in writing his own signature na ikire siri yake koguo igoti ni riatheririe wega muno koguo ri undu raingira kuria senate hindi yothe marakinya ni mareta governors marameta only what marameta na gitumi kiriku ni marahundira uhoro uria watheruirio ni igoti tondu maundu maingi tugatwo namo na senate ni na ni haha maybe ni tugukiaria hau tukomaria undu uria ukwetwo na senate ni atiri senate yaheirwo wira munene muno ni gatiba ya Kenya ya kuhota guthathaura na kuona ati thirikari cia county functions ciao uhoro igi mbeca ciao na mirutire yao ya wira ni mahota kuheo indo iria marabatara kuruta wira ucio kiuria kia twagire kuria senate ya tiriri tondu miaka ina ni yathirari ni atia senate ikite hari guteithĩrĩria thirikari cia county ikorwo gukura na kuhota gutungata andu a Kenya maundu maria mekete maingire ni makuhatĩrĩria nä kuona tå rarä na cira ä tuo hau tondå nä gå kunä ka tå rarä na cira niä kä ambu na senate nä matwarä te igoti-inä kana kä ambu kauntä matwarä te igoti-inä nä gå ka makoiga atä finance bill nä yahä tå kio nä assembly yahä tå kio narua kana yekwo maå ndå tå kä matwara cira-inä na igoti rä ratuire wega må no atä legislative authority of the county is vested on the county assembly. Koguo na nä marenda gwĩtua prefect akũroraga atĩ speaker na MCAs marahĩtũkia watho na njĩra ĩrĩkũ kĩndũ matahetwo ini power matahetwo nĩ katiba kana maiko ona muthuri uyu nĩangĩatwĩra kana onayo assembly nĩ koretwo nayo ĩtekũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire tondũ macira mamwe makinyĩte thĩinĩ wa senate mahana ta mafitina ta mũtararuta wĩra ũrĩa na inyuĩ mwagĩrĩire nona mheshimiwa speaker akiaragia nĩ nderwo nĩ mũtongoria wa tabarĩra atĩ mheshimiwa Martha nĩ akinya nĩ agũkorwo agĩgĩikarĩra gĩtĩ gĩake haha nake agĩtwĩre tondũ maũndũ ma senate namo nĩ makĩario haha na nĩ wega tũkorwo na mũndũ ũkũmacokia na atwĩre ũma wamo na tũrĩ hau no tũgũcoka tũthiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ cira wa marigĩtarĩ no ũrathiĩ na mbere no tũtanakinya hau ke twambe tũigue kuma kwĩ mheshimiwa speaker ngwendaga kuga atĩrĩrĩ article 96 ya katiba ya Kenya nĩ very clear wĩra wa senate nĩ ũrĩkũ in fact senate nĩ yagĩrĩire ĩkorwo arĩ daraca between county government na national government no rĩu rĩ na ngwĩciria ona senate magĩta either governor in fact makinyĩte nginya gwĩtaga speakers na speakers in fact speaker ni political head wa assembly speaker na gũtirĩ handũ akoragwo akĩhusika na ũhoro wa gũspendi mbeca no rĩu rĩ gĩtũmi gĩa gwĩtana rĩ I think it's very clear ni political aingĩ maretana nĩ ũndũ wa political grudge iria menacio either na governors kana makaigua speaker wa hana rĩ arenda kũrũgama gĩtĩ gĩa senate maũndũ macio makoretwo magĩka we can give a record we can give a trace na tuonanie maingĩ nĩ makoragwo na interest na magĩrĩire makamba makadeclare interest ciao koguo ti wĩra makoragwo makĩruta kũrĩa kũngĩ ũgakora atĩrĩrĩ assembly nĩ ĩrĩ committee ĩtagwo the public accounts committee assembly nĩyo ĩrĩ na first instance rĩ assembly nĩyo ĩoversightaga county executive koguo ona senate ĩtanetana rĩ nĩ agĩrĩire ambe ũrie committee ya assembly atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ mũrĩ mwa ũigua mũrĩ mwa deal nao tondũ rĩu kĩrĩa gwĩkagwo nĩ duplication
PAC Public Accounts Committee ya Assembly ni arutire wira na ikiana recommendation Senate ikoya ikoiga we don't care what the Assembly says makajia ni gerege so uria tukoletwo tugikari it's just a matter of duplication mekaga uguo ni undu wa riri report cia Auditor General itumagwo thiini wa assemblies igacoka igatumwo thiini wa Senate but ni gwiciria protocol yagiriire ri tondu assembly ni ithiraga na county government directly Senate ni yagiriire kambe geterera assembly yo igati uhoro ucio handu hatutinde tukiduplicate mawira kana no korwo Senate ndiri wira tondu hena kiuria turiuria ni ndaiguire meciria ona marari haha na heshima turai na wate thutha wa githurano twagire guikara thi twiyurie ino gatiba ri ni njega na ithui kana ti njega ni turabatara Senate ka tutigie National Assembly na committee ici nacio ciothe twina cio 15 tutanakinya hau Constitutional Commission Mheshimiwa Martha ni akinya ruto tukiugire tutwarane o ithuothe ri Mheshimiwa Martha karibu sana sana ni tugwetereire na giti giaku ki haha ndoka na kacai na ni ndona no aheo kahua guku Inoro TV kindu tutakihurirwo ni utana karibu sana I'm sorry kushererwo ndagikinya karibu thank you karibu sana ni Mheshimiwa Martha Wangari ni senator na no twende ugeithie erori a Inoro Kimuri TV Kimuri thiini wa Inoro TV tucoke tugithie na mbere thank you muno Waihura na Jenga na panelist aria angi wa mbere ni kugeithia andu othe handu matuthikiriria mari andu mari thiini wa bururi ni jo Inoro muthikagiririo nja nginya ruraya magatuona koguo na ni maratwirorera ndamageithia na ni ndakiuga ni pole ni gucererwo ni uhoro wa bara na ni ndakena ni gukinya nigetha tuhote kurora wathani wa matura tugukite na bara iyo marokire tene kundu gugwitwo ya potu ni makwibangite tene na muririkane mena ingora na ithuĩ tukiri koguo nĩ turakimenya nĩ marahingũrĩrwo bara gutu icio nĩ tũgũciarĩrĩria kahinda gatarĩ coho no wa mbere twambe twĩke atĩrĩ kwĩna cira wa marigitari ũrĩa ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ na cira ũyũ nĩ thutha wa marigitari na arĩa magĩtĩtwo kuma mwena wa thirikari makorwo magĩikara thĩ na maiguanĩre muthenya wa ira nĩ mararemirwo o rĩngĩ kũiguanĩra na ũmũthĩ me igoti-inĩ ndiũĩ kana nĩ makorwo marĩkia no nĩ tũgũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na andũ aitũ arĩa marĩ kũu igoti-inĩ tũgĩthiĩ na mbere andĩkĩtwo a mohoro arĩa me igoti-inĩ he kaũndũ gakorwo goka ũhoro wĩgiĩ kana Senate nĩ rutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire na kana hiyo na andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa Senate mena ũhoti wa kũmenya wĩra ũrĩa Senate yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta Mheshimiwa nominated Senator Martha Wangari Senate nĩ rutĩte wĩra ũrĩa yagĩrĩire kana twetia audit ya gatiba tũkaingata Senate nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa history ĩrĩa ĩkoretwo kuo Waihura na Senate na hĩndĩ ya the Senate ĩrĩa yakĩrĩ ya mbere ya 63 na ũrĩa yagĩthire ĩkĩituĩka nĩ yaingĩra thĩinĩ wa National Assembly na ĩgĩtukanio nĩ kũrĩ kaũndũ kau gakuga atĩ Senate nĩ yagĩrĩire kweherio na nĩ ũndũ tũiguĩte ona ithuĩ no ingiuga atĩrĩrĩ wa mbere twambĩrĩrie ũhoro wa wathani wa devolution gũtirĩ mũndũ warĩ na marking scheme gũtirĩ mũndũ wamenyaga atĩrĩrĩ atĩ ona magavana rĩ wĩra ũkũrutĩka ũhana atĩa na nĩkĩo ũrona thaa ici tũrarora tukauga atĩrĩrĩ to Senate nĩ andũ othe maigĩrĩrwo ratiri-inĩ mũndũ arorwo kana nĩ arutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ingiuga ta institution ya Senate rĩ tũtingiuga to 100% tũtirutĩte wĩra 100% na ndĩrĩcia kwĩ mũndũ ũngĩrũgama uge nĩ arutĩte wĩra 100% no kũringana na mahinya marĩa tũhetwo nĩ tũkoretwo tũkĩhihinyana mũno na tũkĩgeria mũno kũrũa ũhoro wa devolution na tũkoragwo tũkĩruta mawĩra mĩena ta ĩrĩ ĩrĩa strong mũno wa mbere nĩ wa kũgitĩra counties kũringana na katiba ũrĩa yugĩte kia article 96 na kũgitĩra counties nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩ nĩ tũratũmĩka ũhoro wa kũgaya mbeca iria irathiĩ thĩinĩ wa counties na ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa counties na kũgitĩra to kũgitĩra kuma nja nĩ kũgitĩra nginya thĩinĩ kuma thĩinĩ nĩ kuga atĩa nĩ kũrora oversight atĩ mbeca icio ciothe iragaywo rĩ nĩ irahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire of course nĩ gũkoretwo na atĩ nĩ tũroneka mũndũ tũkĩruta wĩra wa oversight na tũtironeka tũkĩruta wĩra ũyũ ũngĩ wa kũgitĩra counties koguo ndingiuga tũrĩ 100% no nĩ tũgeretie kũringana na hinya ũrĩa tũhetwo nĩguo hihi Michael atũtwara ikinya rĩu rĩngĩ rĩ ta rĩu nĩkĩ Senator Kĩraitũ Mũrũngĩ onire athiĩ akarũgame gavana kana tũkona maseneta maingĩ rĩu mũrenda mũtienda gũtuĩka senator mũrenda gũtuĩka gavana
wa mbere ti othe marenda gutuika governor kana gukorokero ti othe marenda gutuika governor ti othe marenda gutuika governor no ni njugaga atiriri uhoro wa kuga ati tondu senator ni atangatha ni akurugama giti kingi koguo ndagirire kwaria uhoro wa oversight kana wa kurora mbeca icio ni ndiro nginya tukanje kuma tene tondu kuratuika ona macira maria mathia thiini wa National Assembly ni mabitina tondu ringi senator ucio no tuge atiriri kuririkana atiriri experience yako ya bunge ya miaka 10 ati ukienda kindu no nginya declare interest yako no ndungikorwo wihithanitie ati we senator wihithanitie na usenate no urenda gutengeria munya niguo ukahota kumweheria maundu mau meho na mheshimiwa Martha ngenda kurega tondu hau niho tondu kimuri waihura ndirarega no tondu thina wa kimuri ni ati twaragia cara na ni ndenda njarie cara ruku tuge atiri ni takuga atiri tariu ri the National Assembly ri ni heanaga oversight kana ni roraga mbeca irikoragwo ikihuthirwo ni president na executive ndiroraga no uge mundu ndakurugama president hindo ni no uge tondu ni declare ni akurugama president ndagirire kuruta wira wake wa bunge no uge ati tondu senator ni arenda ukarugama hindi yo yakinya ndagirire kuruta wira wake na no njuge atiri ithu tariu ri ni ni njikara public accounts committee na ni njuyo na governor no kambere itu riria kwina thina na tukawona tariu na Nairobi riria kwari na haro ya Sonko na Kidero ithu ta committee ni twarugamire na tukiuga yari unnecessary na ni kuri njira ya kurehe documents thiini wa committee na njira iria yagirire ndungiuka ningi uge ati tondu ni urenda kurugama ri we uthiire mundu which has ni horo wa maundu wigie Nairobi na no undu wigie ta Kiambu ri senator wa Matangi hau niho ikara na tugathie tukagia na botige nginya ngona amwe anyu ni magiikire hakiri tondu senator ma Matangi ndarenda tuthie na mbere na promises iria heanire hau metha iguru ri hino no nginya thie kasa niwe we kasa senator ona kiuria kiria kurigana uthuthuria tondu ni ukenda kurugama ona ithu tukarugama itingi ona magavana ri no marugame maundu ucio ndararugama gite onore ndenda ni atiriri uthuthuria witu uratuika atiriri ucibanire to nginya ukorwo ni wathire thukuru ya kumenya uria andu macibanaga ungiikara hau ona mheshimiwa Martha tuikite honest urore panel iria yothe ira interview governor tuikarite hau ni ukuona mundu enda corruption ino maundu matangiteithia bururi senator niguo tukorwo tukiiganania uhoro uyu ri kamiti cianyu ni ihakagwo ni ndionete ikihakwo uri waigua ni ihakagwo ni ndaigua kwanza senate ndi ndaigua National Assembly ndi ndaigua National Assembly ndi ndaigua no guku ndi ndaigua tondu ni ra expect ya kwire ni hakagwo ko ndagitikira so why you unfair to tutanione mwakagwo hari mugera ku uhoro wa senate na ni a personally eri yari ko ugira the bigger picture ya senate na ici nä cio cigä Martha arori andå a Kenya amatarĩrie wega kä kia mbere ndaexpectite senate muthenya ũrĩa yahĩtithirio na ĩkĩingĩra nĩ ndaexpectite senate yo ikinya rĩa mbere ya kuga atĩrĩrĩ nĩ functions irĩkũ thĩinĩ wa gatiba ya Kenya ciothe ciagĩrĩire gũkorwo cirĩ devolved wanyita ũguo senate nĩ ĩrĩeka audit ĩtwĩre ũmũthĩ ĩtũhe report ĩtwĩre kuma rĩa tuokire rĩ transitional authority ni yahotire ku audit function ici na ici nicio function icio ciothe tawika atia gutuika transferred kindu gia keri function icio ciothe mweka audit ni mohotire ku make sure ati ni ciatuika costed to taru ngore example gohe nene muno ugra budget alone iria irathie ku state parastatus na state corporations by the way it is almost double for the last ugra 2013 and 2016 budgets. Projection here, all the state parastatals, the budget here increases. It has actually almost doubled. How comes parastatals operate functions devolved? And they are okay the Senate. Because of the little issues. Two, parastatals. Yes. Parastatals. There are many, but you are the people who approve budget. You are the ones who are approving the budget. For instance, you are approving a budget of a state parastatals. That will be an example. If you look at the budget for 2015-2016 alone, state parastatals were allocated 560 billion shillings. Bilioni magana matano. Yes. For example, Ministry of Health. Yes. What are they doing? They are holding a lot of money. Water. They no account. Yes, no, these are parastatals that are in Mawira, already Mawira devolved.
tutahota gwika that audit twina ministries tari girigasha health water ki whose functions nation to clear devolved no ugero tari example mheshimiwa mother just look at it this way budget year 2017-2018 is about to be finally for formality purposes the Ministry of Health allocated 61 billion shillings na nitoithuothe na andũ a Kenya mamenye at the Ministry of Health 98% of it is devolved kugo 61 billion shillings ni cia wĩra ũrĩkũ you see that's a question you'd be able to ask at the same time health in a crisis services delivery governor kafogo kia bure lero aketia eke delivery no besha senate kiro kiri gimunye ni atiri na ni goto gimuria thini wa tutor calling even governors themselves senators asking them individually give me a document on an yetri ministry agriculture they devolved negwo so you as senators ile muraro kiki besha is ministry agriculture on what basis Another example. New the water, which is financed from different angles, either by donor, either by government, by loan or something. Magidikweja boreholes. Kodo to ina mubago ithuita county wa mai na wira wa mai na wira wa county government. No ni kuroka pesa milioni 30 ni ciake borehole ya tuka yake kwa hau. Ekacoka kuoyo ni county rege mai mena cumbi rege matinginyuika o commit sure to decision is ya hau kai kage channel through an arrangement ya county government na have water kana any other water board. Mheshimiwa kama ule ndenda twekere ndenda ithue kambuni ya Royal Media ni rathire iraria na kambuni inge ithatu kambuni iria cikaga uthuthuria na cikaria na muingi kumenya atiriri muingi urenda atia muingi urauga atia tureka turathie jana turagia na mawoni ma muingi na ni ndenda tukorwo twina mo oro rutumariririo oro ru ya ni tuguka ho tondu nikyo ndenda twambe tukiaria haha thiini wa tabarira ya Kimurithi ithu twenda kumurika maundu uria mahana na uturia tuga twenda kuheana uhoro sararuku niguo tuigua andu marauga atia ya muingi uyu uraririo ri urauga atia uhoro wa wathani wa matura na twathie ri ne tukuona hau TV-ini ni megutuonia uria kuraria ati thirikari cia county kiuria kirari thirikari kana thirikari cia county ni iraruta wira wega na thiini wa guthuthuria turakora ati andu 69% marauga ati county ni iraruta wira wega na 32% na makauga ati county citiraruta wira wega twajie guthie riu o county he county ciganona iria turakoretwo tukiaria uhoro wacio twajie na gwaku mheshimiwa wa Kiambu thiini wa Kiambu ri andu aria marariirio thiini wa Kiambu ri marauga ati 34% a Kiambu marauga ati ni koretwo ukiruta wira wega na thirikari ni koretwo ikiruta wira wega 23% ekauga ati thirikari iyo irona wira ucio ukirutika wega turacoka oho mheshimiwa turauga atiriri niki kiratuma 34% mauge ni kurarutwo wira wega na maratuonia keguonie Kiambu kire kiratuma gutwike ati wira ni urutikite wega twina uhoro wa mathibitari marauga mathibitari ni makenetio ni uria mathibitari makoretwo magika na tutinoria tu turacoka ho turathie turandika twina mbica icio cia thibitari cia Kiambu uria kuhana makauga ni mahete ambulance wa mbere magacoka makauga o thibitari icio ni ucokete ukamahe ti uria kwahanaga riria kwari urokorwo hihi wona mbica ya thibitari iyo aya no wana nitwikaga uthuthuria hau macoka makauga itanda uria cihana macoka makauga ona equipment iria wina cio indo cia kiria iria ikoretwo ci hau tugacoka tukauma hau tugoka thiini wa andu aria mekou thiini wa Kiambu town turathie na tureka uthuthuria na turagioka na mbica ni tuguciona hau TV-ini uria gukoretwo Kiambu different areas mai kwa muhano mabarabara uria mabarabara mau mahana makauga ni mahete mai na ni undu gutari
kwĩ matũra matakoragwo coverage ya maĩ yumĩte 2%, I mean 25%, ĩgathiĩ 48%. na barabara barabara nĩ ĩyo makauga mabarabara namo mwanjĩtie kũmathondekera mataũni-inĩ mothe thĩinĩ wa mataũni magacoka na kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ o thĩinĩ wa kũndũ kũu mbica ciĩho nyingĩ iria tũgĩkoretwo tũgĩthiĩ na tũkĩmĩkaga cua ĩnĩ twaria na andũ koguo haha tokwaria tu na nĩtũgũkorwo tũkĩona maũndũ mangĩ maingĩ makoretwo me hau tũcoke tũthiĩ kaunti ĩyo ĩngĩ kaunti ya Nyĩrĩ nayo andũ morio rĩ ũũ nĩguo maraugire atĩ kana wathani wa matũra ma kaunti rĩ kaunti ya Nyĩrĩ rĩ wathani wa kũu rĩ ũhana atĩa Nyĩrĩ nĩtũkũmĩona kahinda gatarĩ kũnene thirikari cia kaunti ũrĩa irutĩte wĩra wega Nyĩrĩ ĩna 9% nĩo marauga atĩ wĩra nĩ ũrutĩkĩte wega 53% makauga matiguĩte thirikari ya Nyĩrĩ mationete thirikari ya Nyĩrĩ na harĩa makinyĩte rĩ ona rĩu matirĩ na bata na thirikari ĩyo ya Nyĩrĩ matirĩ na ũhoro acio nĩ aikari a Nyĩrĩ na leta nĩ tũgũthiĩ tũkĩmuonagia ona mbica cia kĩrĩa kĩratũma mauge matikenetio nĩ ũhoro wa Nyĩrĩ tũcoke tũthiĩ kaunti ĩyo ĩngĩ nĩ kaunti ya Naikuru kaunti ya Naikuru nĩ tũkuona nao ũrĩa marauga ũthuthuria naguo ũronania atĩ Naikuru 21% ya arĩa maroririo marauga governor nĩ arutĩte wĩra wega 26% though ĩno nĩ close call makauga atĩ governor wa Naikuru ndarutĩte wĩra wega na ici nĩ kambuni ithatũ iria irathire na ireka ũthuthuria na ciraria na andũ tũcitũmĩte ithuĩ tũgacoka tũgoka kwĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga tũgathiĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga kaunti ya Kĩrĩnyaga nao marauga atĩ 10% ya andũ arĩa me kũu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makauga atĩ wĩra nĩ mũrute wega no 68% ya arĩa maikaraga Kĩrĩnyaga makauga ona matiũĩ thirikari ĩyo wĩra nĩ mũru ũrĩa wĩkagwo matimeiguaga matimĩonaga na matirĩ na bata nayo so nĩho ndĩrenda tũke haha tũũrie atĩrĩrĩ atĩ nĩ atĩa kũrekĩka ta rĩu mheshimiwa Kabogo nĩ atĩa ũguo hotete gwĩka arĩa angĩ matarahota na nĩ mũcemanagia thĩinĩ wa council of government nĩwe ndũngĩcokia kĩũria kĩa andũ marĩ othe no nĩ wega kũmenya atĩ wĩra ũyũ ti wĩra mũhũthũ bwana Njenga ti wĩra mũhũthũ na hanini na tũrakĩona andũ marenda tũkĩambĩrĩria wĩra wa devolution gũtiarĩ thirikari cia matũra nĩ ithuĩ mbere ona gũthondeka thirikari kwenyewe kũrĩ matarĩ mararĩkia gũthondeka thirikari na nĩ mwaka wa igana wetatũ no ithuĩ ta Kiambu rĩ ngari ũhoro wa Kiambu rĩ twaingĩrire direct tũtang'erete wĩra-inĩ mawĩra marĩa maheanagwo ma minister tondũ mũndũ agĩcagũraga andũ arĩa kwenda rĩ niĩ nĩ advertise professionals tondũ nĩ ndamenyaga wĩra nĩ mũritũ na nĩ ũkũritũha twarega gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa nĩ gwaku nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwerethaga nĩkĩ kĩu ĩno nĩ amphitheater na studio ya nake ũhoro wa gũthondeka nyĩmbo na theater ta ĩu teno yũkaga mwĩtaga Alan Franchise haha harĩa marĩkoragwo makĩhũthĩra tũhũ matekũrĩhio nĩguo to develop talents ciao ĩyo nĩ thukuru feeding program ya natharĩ ithuĩ twathiĩ kwandĩka arimũ twatwarirwo igoti-inĩ nĩ TSC ta council of governors makiuga wĩra wa kwandĩka arimũ nĩ wĩra wao no niĩ ngĩohĩga ngĩcenjia rĩtwa rĩa arimũ ngĩmeta caregivers na ngĩandĩka koguo rĩu arĩa angĩ makĩstruggle rĩu ndekeno kwandĩka arimũ rĩ arimũ arĩa othe marĩ natharĩ gwitũ nĩ twandĩkire koguo ciana nĩ ithomete mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu twĩna feeding program ya ũcũrũ na nĩ ũcũrũ wa marigũ na ũcũrũ wĩna nutrition ũgakora intake ya natharĩ nĩ yumĩte ciana 10 ĩgathiĩ ciana 80 na nĩ ũgũkora ningĩ rĩu ona nĩ marenda kũrega gũthiĩ wanyu tondũ wanyu ndĩrĩ na facility wanyu wĩna indo ĩtarĩ wanyu ndĩrĩ ũcũrũ marenda gũcoka na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ katiba nĩ ĩheanĩte ũhoti wa kũborrow functions cia either level of government tũkoiga level
ya primary school ya standard 1 standard 2 na standard 3 tunengerwo ta county government niguo to no ithuĩ nĩ ithuĩ matũra-inĩ na thukuru nyingĩ ciakĩtwo nĩ Parents Teachers Association na harambĩ na maũndũ ta mau tũhote kũgĩa na kĩgĩna kĩu kĩ national government kĩa primary schools aya maraima ECD marorete 1 2 na 3 makũre na mũkũrĩre mwega nĩtũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa madivovetwo na maũndũ marĩa marehetwo thĩinĩ wa county maũndũ marĩa makoretwo me thĩinĩ wa county no ndĩritũ nyambe njũrie atĩrĩrĩ tondũ na mheshimiwa speaker haha wa Nyĩrĩ na nĩ tuona andũ a Nyĩrĩ andũ 10% no maraumire marauga atĩ nĩ mũrutĩte wĩra wega acio angĩ 68% rĩ acio angĩ maracoka marauga wĩra ũrĩa mwĩkĩte ona matirawona Nyĩrĩ 9% makauga nĩ mũrutĩte wĩra wega 53% nao makauga hatirĩ wĩra monete nĩkĩ kĩhanĩkĩte Nyĩrĩ na bara itarathira tũracigwa Nyĩrĩ na maiko kana bara ya assembly na governor na ateti nĩyo yatũma kũgĩe na moimĩrĩra ma 9% atĩ wathani wa county ndũnateithia andũ a Nyĩrĩ torĩa aikari a Kiambu mateithĩkĩte bwana Michael na waihũrarĩ niĩ ndĩ speaker wa county assembly na wĩra wa county assembly ũrĩa niĩ njũĩ mũnene mũno nĩyo twĩtaga oversight ta assembly ya Nyĩrĩ tũkoretwo tũkiuga na tũgacokera wĩra ndũrarutwo thĩinĩ wa Nyĩrĩ in fact tũgathiĩ nginya the extreme end the final end nĩ impeachment tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkiuga matirekĩka tũkoiga mbeca cia Nyĩrĩ iria tũgaĩirwo iria ciagĩrĩire ikorwo ikĩrutĩra andũ wĩra itiraruta. That is the result. That is the result. That is the result. Bwana Njenga ihora nĩ tũgũtwara TV-inĩ thikũ nyingĩ na kwĩra bũrũri kũheo bũrũri ũhoro no tondũ kahinda gaka twĩna maombolezi megiĩ gavana Gachagua wa kaunti ya Nyĩrĩ tureke ũhoro wa Nyĩrĩ wambe ũhorerere in fact ũngĩnjĩtĩkĩria your excellency na ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ tũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere Nyĩrĩ na twĩna second governor in fact speech yake aku accept rĩ nĩ acknowledge kana nĩ etĩkĩrire akiuga nĩ oĩ ti wĩra mũhũthũ aroya nĩ oĩ challenges iria ikoretwo kuo na tũrakĩhopu atĩrĩrĩ na ona nĩ wega research ĩno yanyu yokĩra kahinda kau tũkũhopu nĩ kũmũteithia kũruta wĩra. Nĩ njũĩ hau no batũnyitagĩ no nĩ wega tondũ reke maũndũ marĩkie wega kwarĩrĩria no rĩu senatary tarora rĩu maũndũ macio no igua ũrĩa gavana oiga gavana ũrĩa oiga we harĩa ũikarĩte no uge taruta kaunti yanyu ya Naikuru nona kaunti ya Naikuru ĩroiga 21% wega 26% ũru no uge atĩ nĩ ũrũgamĩrĩire kaunti yanyu ya Naikuru ũrĩa kwagĩrĩire. Wa mbere oihũra ũnjĩtĩkĩrio na niĩ nĩ ũndũ nĩ kwagĩrĩire nyambe heane rambirambi ciakwa nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa gavana Gachagua nĩ tũraheanire kũrĩa Senate na tũrakĩomboleza na andũ a Nyĩrĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩmahoera nĩgetha ona bamĩrĩ ĩyo Ngai amahe hinya na amomĩrĩrie no nĩ wega ningĩ nyambe hutie maũndũ kadhaa. Wa mbere TV tũgayaga mbeca gũtwara ministries na nĩ wega tũkirie ũhoro ũcio haha tondũ Wainaina nĩ aũrĩ na nĩ njũĩ nĩ arĩa wandĩkwo na Facebook nĩ tũrĩ arata Facebook nĩ nyonaga no maka no mũgirĩrĩrie no nginya njuge atĩrĩrĩ no mũgirĩrĩrie in fact reke ngwĩre no ithuĩ tũkoretwo na haro nyingĩ mũno Njenga ta Senate haro all over na no ngwĩre ta rĩu rĩ kwarĩ task force ĩno ya Abdikadir ĩndĩ athondekirwo twaingĩra ũguo na ikiuga tũnyihie parastatus ikinye o cigana ikinye 10 ciarĩ 10 tu tondũ nĩguo kwagĩrĩire tondũ nĩtwagĩa na devolution na ĩkĩandĩka riboti thaka mũno na tũkĩmĩendorse ithuĩ na Council of Governors ĩkĩendorse tondũ mawĩra maingĩ nĩ meka atĩa nĩ matwarwo counties no nĩ implement ru no arĩa ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩ no nĩ executive na implement ithuĩ twamĩkire wa proposals na tũkiuga wega mũno nĩma mawĩra nĩ marathiĩ county na tũkĩendorse tarĩu tũkĩrora BPS kana budgetary policy paper
nĩ tũmĩroraga na tũkamĩrora na karamu ũguo no ndĩrakwĩrwo na maũndũ marĩa tugaga ona mbeca tarĩu tũraria ũhoro wa shareable revenue thaa ici ũkauga mbeca irathiĩ NHIF rĩ igathiĩ atĩ nĩ cia free maternity rĩ tũkauga icio ndũngĩcitara nĩ cia county no ndũngĩcitara nĩ cia county tondũ na representation thĩinĩ wa NHIF board yenyewe nĩ ndĩ ũmũrehete amendment ya kũrehe council of governors maikare gĩtĩ hau nigetha mamenye atĩ mbeca ici iragaywo irahũthĩka atĩ koguo maũndũ maya nĩ tũgeretie kũ address tũka address through legislation tondũ nĩguo wĩra witũ nĩ ũhoro ũcio wa NHIF ndĩ mũndũ ũnegenete mũno tondũ ndũngiuga nĩ wanengera mbeca NHIF na ti parastatal ĩna nginya county government ona ĩmwe nginya council of governors ndĩrĩ na representation koguo mbeca icio ndũngĩcitara nĩ cia county tũrarĩ na argument nene mũno tũkĩrora ũhoro wa mbeca iria proposetwo nĩ CRA na njuge ũhoro wa functions rĩ tũwarĩtie kuma kĩambĩrĩria tondũ ndũngiuga nĩ wa transfer function 90% na mbeca itigwo national government no nginya kũgĩe na goodwill na njuge ũguo kuma presidency na nĩ tugĩte kuma the presidency gũikũrũka the national assembly tondũ nĩ wegayaga mbeca icio nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre senate ona ĩngĩruta wĩra wao atĩa na yuge atĩ mbeca icio itigathiĩ tũtirĩ na hinya tondũ ithuĩ tũtirĩ na role primary ya ũgai wa mbeca tiga iria ithiaga kũrĩ county wĩra witũ nĩ kũgitĩra ici cia county koguo rĩ ndĩreciria ndũngiuga senate ndĩrutĩte wĩra wayo Wainaina generally tondu twarĩtie kuma hĩndĩ ya transition authority thaa ici nĩ twarĩtie na ĩno ya Karega Mũtahi gũtirĩ rĩu tũragĩa na mĩcemanio nao tondũ nĩ tũrauga mbeca ici ciagĩrĩire gũthiĩ county ithiĩ thaa ici nĩ gũkũgĩa na deadlock tondũ tũrenda mbeca 29 more billion cithiĩ kũrĩ counties tondũ nĩguo kwagĩrĩire tondũ ndũngiuga no nginya functions ici ibuatwo nĩ mbia ciaga kũbuatwo nĩ mbia rĩ ũkuga governor ndara perform na ndaraheo mbeca koguo nĩ tũkoretwo tũkĩnegena ona ũhoro wa IFMIS nĩ tũraũrĩire in fact last week nigetha tumenye mbeca ici rĩ tũrenda statement icio tuone nigetha andũ matikambũrĩ mageka bogo na ndanaheo mbeca koguo tũtigũkira tũkirĩte no ningĩ wakorwo hihi ũndũ ũyũ wa kũrora magavana rĩ nĩguo ũraheo ũramũrĩkwo mũno iyo kuoneka tari ũguo tũrutaga wa ku victimize governors ũrĩa kũragĩtuĩka no njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa accountability Wainaina ndũngĩkorwo arĩ general view atĩ nĩ ya council of governors it is personal na nĩkĩo ũrona weka kabogo ĩkoneka ĩngũrani nĩ ũndũ ũmwe wa kũmũcongratulate na mbunge na nĩ ndakwĩrire nĩ ũndũ wa kũrehe nginya 30% andũ matarĩ a Kiambu county ndiye cia kũrĩ andũ angĩ mandĩkĩtwo macici magakĩra a kaunti ya Kiambu maumĩte kaunti ingĩ tondũ nĩ requirement ya watho no magavana maingĩ maingĩra methaga mũndũ wake makabuta arĩa marĩ kuo magekĩra wake at least werĩ arĩ na the minimum threshold na ngĩmwĩra twi harĩa Senate koguo to kũrũa tondũ nĩ tũrenda rĩrĩ tũgĩka audit ya devolution ndĩrutũrĩ tumenye atĩrĩrĩ maĩ nĩ makuhĩrĩria mwana agĩciarwo nĩ agũciarĩrwo thibitarĩ na aciarwo kwĩna maĩ na one ndawa barabara nĩ iragereka ECD ciana nĩ irathiĩ thukuru ikagĩa na foundation njega gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mwananchi arenda discontent ĩno ũrona haha rĩ ti ya kĩndũ kĩngĩ no njuge atĩrĩ mũndũ angĩng'ara mũno reke ngwĩre njenga ũmũhe maĩ ma munju aturagia maru na akauga nĩ thengi akauga nĩ thengi kana ũkamũhe turungi kumbe kũrĩ iria angĩrugĩrwo gacai kega nyue na akene andũ aya ũrona magĩkena rĩ nĩ marakena nĩ ma devolution nĩ ĩrahutia andũ no niĩ kiugo gĩakwa nĩ rĩrĩ nĩ tũrore mbeca iria tũratwara irahutia andũ nginya ciagĩrĩire gũkorwo ikinyĩte ha optimum nĩ kĩ tondũ tũrokorwo tũrakena nĩ ũndũ wa 10% performance na no kũndũ tũngĩgĩa na 70% performance na mbeca icio no rĩu maũndũ mamwe underline magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩria kũrĩ county ikoragwo ciĩ highly disadvantaged ta county ya Nyeri ũndũ wĩgiĩ mĩcara yao na mbeca iria na Naikuru na Mombasa ndikwenda kuga Kiambu nĩ ĩmwe yacio ndikwendaga kwaria mũno mũrutĩte wĩra ũguo ũhoro wa Kiambu nĩ ũgũkora aya meheria mahũthĩra mao ma mĩcara matigwo na 9% na gũkũ aya nĩ marenda atĩrĩrĩ 30% devolution mararuta gũtwo makĩrutire mĩhuko no arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcaria atĩ wĩigĩrĩrĩku wa mbeca ũcio ona kuoneka gwacio rĩ nĩ Senate na niĩ ngiuga devo ĩrĩ in the details tondũ kwĩna senator ta ũcio wa Nyeri ũgũkora kaunti ta Turukana ĩna mĩcara ya mirioni mana no mena bilioni 12 mahetwo kuma equitable share ũgakora ithuĩ thĩinĩ wa bilioni 8 ithano na nuthu nĩ mĩcara
na niä ngå cokera hau na performance nä ĩracerio ĩkete ĩiganane gavana hihi seneta arĩ arute wĩra ũcio nĩ tondũ o kaunti ĩna seneta gå tirä andå manegenaga ndĩrona bwana speaker hau nä ho twaringa må cumarä harä a wagä rä ire tondå ta rä u rä ta nyirä nä tå rä na ciätagwo rä u referral hospitals you know å ngä rora referral hospital ĩrĩa ĩrĩ Eldoret rĩ budget yayo thibitarĩ ĩyo alone nĩ 12.5 billion thibitarĩ ĩmwe Nyeri rĩ twĩna referral na our entire budget as a county nĩ 6.2 billion koguo rĩ ona tũngĩpretend atĩa rĩ no tondå nyä speaker kwena seneta ndagä gũkorwo orĩtie kĩũria kĩu harĩa mbere ngĩteithia speaker rĩ thĩinĩ wa proposal ya ũrĩa devolution ĩgũ take off rĩ nĩ harĩ mbeca ciĩtagwo holding harmless cia kaunti icio rĩu ũraigua ciĩ disadvantage no ciagũthirwo narua mũno kweherio ndũĩ rĩu ingĩkeherera gũtiga kũu kareke gavana arĩ kĩcokia ũrĩa ndagĩra kuga nĩ atĩrĩrĩ holding harmless yarĩ ya kũbalance disadvantage ĩyo o ta ũrĩa kwĩna mbeca cia disadvantaged counties nĩ ũrĩa maciĩtaga equalization fund no igua equalization ĩraheo arĩa marĩ disadvantaged no ithuĩ tũra disadvantage rĩu atĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ advantaged no ũkĩririkana rĩ mĩcara ya andũ arĩa meha Kiambu rĩ nĩ aruti wĩra a Nairobi arĩa marutagĩra thirikari nene wĩra Nairobi mũndũ enda mũtumia wake amũkuhĩrĩrie rĩ agaikio haha Kiambu rĩu andũ a girigaca andũ a ministry ciothe maiyũrĩte na andũ acio twaingĩra ũguo rĩ nĩtwagĩrĩ na kamĩtĩ ĩtongoretio nĩ mũndũ ũcio ũretwo Abdikadir ya gũthuthuria ũhoro wa maũndũ megiĩ wĩingĩ wa aruti a wĩra a thirikari na ũrĩa gũkũharmonizwo arĩa matarendekana counties mekete maheo golden handshake makahũre biacara it did not see the light of day tondũ andũ acio no marenda mathiĩ mbere na gwĩka atĩa no niĩ ingĩheo kahinda ndĩmagute ingĩruta andũ nuthu arĩa twĩ nao nĩguo tũgĩe na slim and efficient public service no rĩu services iria iraheanwo rĩ iraheanwo o tũkĩmenyaga twĩna kĩronda ĩngĩcovwo nĩ thirikari through the National Assembly and the Senate mahĩtũkie legislation ya kũharmonize aruti a wĩra a thirikari no rĩu rĩ nĩ ũkuona National Assembly ĩna kahinda ya kũrehe motion marĩrĩrie ũhoro wa bendera ũhoro wa aruti a wĩra nĩ wega twarie magoka na kamũswada kangĩ ũhoro wa aruti a wĩra magoka na kamũswada kangĩ ũhoro wa aruti a wĩra atĩ no ũrĩa aragia mũcemanio-inĩ wa ciaca mbere president yoka na maiko tũgĩthamba kuma kũrĩ gavana nĩ tũgũkana na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tondũ to inyuĩ mũrona ũguo ona arĩa ene kaunti ona nĩo aikari a kaunti ĩyo rĩ no marona na he kaũndũ maugĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩonia eroreri no ndenda kũria Ndung'u-Wainaina atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo wĩ association ingĩ nyingĩ mũno ciama ingĩ nyingĩ mũno na nĩ ũkoretwo ũkĩrora na Kabirũ kuma hanene ũkĩrora na Kabirũ rĩ nĩ ha kaunti ciraterera makinya mathĩna ma kaunti me maita merĩ thĩinĩ wa mũnene mũno kaunti thirikari cia kaunti irabici atĩrĩrĩ kaunti itirĩ na goodwill kuma national level na seneta Wangari nĩ andĩmĩte haha atĩ marĩ senate ona maũndũ marĩa marĩrĩirie na makenda mahĩtũkio mbunge nĩguo mahote gũteithia kaunti to ũrĩa mahĩtũkio mothe mbeca ciongererwo senate nĩ hĩtũkĩtie nĩ ũkũhĩtũka harĩa mbere thĩna wĩha thĩna ũrĩa mũnene wa kaunti cia wambĩrĩirie rũgongo na ngwenda gũkwĩra ũũ akorwo ũrĩa katiba ya Kenya yahĩtũkirio nĩ andũ a Kenya makiuga atĩrĩrĩ tũrenda ministries na department na agencies ciothe cia national government cithuthurio maũndũ maya mothe mathiĩ county mathiĩ kĩ county na akorwo nĩ mbeca ciao cimarũmĩre ũguo tũtirĩ function ĩrũmĩrĩre kĩgĩna function ĩrũmĩrĩre kĩgĩna ministry to akorwo nĩ ministry of agriculture kĩndũ gĩothe gĩtagwo ministry of agriculture nĩ kĩ kĩandithũthirwo nĩ gĩkĩ mbeca ciao nĩ irĩkũ nĩ ici nĩ aruti a wĩra maigana atĩa nĩ waya
county katiaje kindu kia mbere tutire tweka uguo restructure ministries departments na agencies at national level wale wera wao ucio wagire ucio ni wira wagire kupo ni transitional authority na commission on implementation of ya kinuthia wa mwaki nogo matiekire to be honest na menda kuongerera na magire gwika uguo matiahirwo nginya mbia together na national government no nginya facilitate na senate na national assembly mahitukia watho a policy and a law to effect that uguo tutiekite undu wa keri riu ndari horo problem at national level hindire yothe twahitukirie ndiramenya nginya thaa ici niki kiratuma tutinde tukiuria horo wa vision 2030 hindire twahitukirie gatiba gakari twaheire county ya Kiambu na governor wa Kiambu agithurwo to exercise sovereign authority Kiambu eka planning yayo na maundu make mayo you can no longer keep referring a county government of Kiambu to a national vision 2030 mwanyito aguo ko vision 2030 no ginya egard future structured i conform na ke na devolution ira tweka undu wa gatatu our fiscal and taxation policy ira turahuthira tha icio na inyuĩ haha nginya economic policy no ira twahuthagira tutanagia na ke na devolution ura tugania atiri igoti na mutaratara wa magoti uria marachanjwo na magoti uria mararihwo na kiri ona ndigwiciria governor kabogo kuri hindi council of governors mari morio kiuria atiri thirikari ni yathondeka national budget policy statement input ya nyume ke muri morio na ni mwagire kunyitwa ndo wariri mugiuka guthondeka the county fiscal strategy paper reference yemwe the document yere la gwetikira maundu mamwe ni mekagwo okuhitoki precisely mwetagwo IBEC yes IBEC niwe discussaga maundu megie budget na tuthiaga na tukaetekaniria ona senate ni turama adoptire membership yuke thiini wa IBEC turarehe forum ya speaker county assembly niguo tukorwo tugicera twi hamwe no maundu maria mothe twanetekaniria miaka ĩyo ĩtatũ matiekagwo mathi gukinya guku gwikwo budget ri tabu koguo buri kwi njengareke ndiki ngwaragia horo wa national ndamba da highlight he mangi maiguki na macio mundu ngenda kuona I have written macio maundu nyandikite for long no thini wa county government hari undu mwe twagire gwika na twa delete gwakire kiroko kimwe tukiuga atiriri rekai function ciothe tucindivo etago itweti mwamitaga big bang no tutiaheire governor wa Kiambu ihinda ria guthuthuria atiriri na we tayari me tayari nginya ha mane kuhota ni mutaratara uigana atia ni maundu mariku ni mitaratara iriku enayo itukiario horo cio ri county ya Kiambu ri hii ni undu wa gukorwo miaka yayo ni yakihotete gugithondeka hanini ri ndu kwe county cia ira jagiriria Kiambu hii na tamakinya matatu mbere kuri county cia tamakinya 10 thutha turukana na kuria kungi tutihotire kugatire county cina capacity na capability ya kuhota kurani those functions no ni tura expect governor kavogori na andu a Kenya mutikariganirwa ndi murore na mundore wega atiri devolution tukoretwo nayo miaka 3 na nuthu peke yake koguo tutikoretwo na devolution miaka 20 twamiona ringi na maundu maria county government ciikite thini na mathina maria marite mari akwambiriria ni mathina maingi muno koguo ni hakwa ni mwene ili ukejuria na kwa guothe thiite no njire county government wira itite ni wira wa hinya muno na itite in a very hostile environment undu uria ungi problem ya counties ni undu wa gukorwo tiahotire kweka assessment ya kibadili na capacity tutiahotire guteithia county government ku establish systems na institutions ciatigirwo ciiketia cietware tutiahotire kuhe county government ability ya kuhota atiriri marenda andu arutia wira a muthemba uriku niguo mahote kuruta wira mwanyita uguo noti are a national mahororerwo na thini wa law it is very clear in the law that the national government was supposed to develop the capacity competent na guteithia county government ku establish systems mari mamuteithia governor kavo no, I'm just saying no. Last week, yes, to build it system sheet in a treasury. Is to do not already to the capacity or tenure. Now, by the way, congratulate Governor Tony. Yes. You are among the, I think the one of the counties which has corrected a very high revenue. Yes, we have almost tripled our revenue. Yeah. But now you want to be Roha Senate yet to impressed. Honestly, Muikari wa thoko ya tuduri
nĩ aheirwo impressed mĩeri ya mbere ĩtatũ nĩ ũndũ wa gũthondekithia thoko na maũndũ marĩa mangĩ ingĩmenyera handĩ gavana githĩ to nginya system ya audit ona intano ĩrute ũhoro ũcio woima-rĩ ndĩmere wega by the way no nginya tuge no nginya rĩu muhe ihinda no nginya muhe ihinda no igua nĩ wakwanũrwo no tũgĩcoka-rĩ tondũ nĩ ndero no ngiagia twambe tũikĩrie harĩ no tũgĩcoka-rĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ ona ndikwenda gũthiĩ hau mũno that was just a simple example devolution harĩa ĩteithĩkĩire-rĩ harĩa devolution ĩteithĩkĩire twagĩa na mathĩna maya mothe makoragwo assembly nĩ mawatho kũhĩtũkio mataratũteithia-rĩ tuthiaga igoti-inĩ na maũndũ mandũ twĩna macira ta 8 tũhotete ũmwe recently ũrarĩ wake Senate ĩgoka nginya Kiambu gũthuthuria atĩ mbunge ya Kiambu ĩrahĩtũkirie watho atĩ na hau na nĩ mathoma katiba makaigua atĩrĩrĩ authority legislative authority nĩ tũkwamba gũikĩria hanini twambe tũikie mĩhũmũ tondũ nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene na tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩũria andũ atĩrĩrĩ kũrĩa njarĩ nĩ tũrathire tũraria na andũ na tũramoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũigue atĩ thirikari ici cia kaunti tiramũrutĩra wĩra wega nĩ maratwarĩirie na maratwĩra na o hau tũramoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mwĩcirie thirikari ici ĩmuone ta rĩu Kiambu-rĩ tũramoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma muge atĩ Kiambu nĩ ĩrutĩte wĩra wega na mũkamĩhe percentage ĩrĩa mũramĩheire nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio kahinda gatarĩ kũnene ĩno nĩ tabarĩra ya Kimũri haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire marĩa mekuo na marĩa megũka haha nĩho twaragia ũhoro cararũkũ tũkĩmĩkaga sure atĩ andũ maũndũ mothe nĩ twamaigĩrĩra metha-inĩ mũthenya barigici ndũgathiĩ hanene.